nĩ maũndũ marĩkũ marathiĩ na mbere na gũkĩganyũra. Nyambe ngũnyita ũgeni harĩa hothe ũratwamũkĩra ũkĩrĩ mwĩhoko wakwa nĩ atĩ wĩ mũhoro wĩ thayũ na gũtikĩrĩ na kĩmandaya kũrĩa ũkĩrĩ ona kuo gũkũ no thũmbĩ na rũhuho. Njĩtagwo Maina Kĩhumo, mũcera wa mbarĩ ya Mũtaĩ Mĩrĩ Maathani Ndĩromwangi nake Maina nĩ awa kuma kũrĩa kaunti ya Itang'a ngwĩraga na ngakũririkania kũrĩa kaunti ya Mũrang'a mũciĩ kũu nĩkuo mũciĩ na ngwĩraga East or West kwerirwo home is the best. Gũtiramakania ũrĩa kũhana, gũtiramakania maũndũ marĩa mekuo nĩ atĩ mũciĩ nĩ mũciĩ, no tũthondekire kwagĩra makĩria, no tũtiĩthama. Ona bũrũri ũyũ ngwĩraga tũtiĩthama nĩ gwitũ gũkũ, warũĩirwo no gĩitĩrwo thakame. Maguka maitũ na angĩ maithe maitũ marutire wĩra mũritũ na nĩgetha wĩyathi ũrĩa tũkenagĩrĩra ũkorwo ũkĩonekana, na nokĩo tugaga gũtirĩ kũndũ tũrathiĩ. Aya, no ũnjarĩrie kũhĩtũkĩra Facebook Kameme TV Kenya, Twitter Kameme TV Kenya, ndũmĩrĩri nĩ 212 kana kũhĩtũkĩra thĩinĩ wa Facebook yakwa Maina Kĩhumo, na nĩgetha ũkorwo ũkĩnjĩra rĩciria rĩothe ũkĩrĩ narĩo no ũnjĩre harĩa ũratwamũkĩra ũkĩrĩ. By the way, nĩ tũrathiĩ kũrĩa Vasha. Rĩu andũ no kwĩharĩria mareharĩrĩria gĩthaa kĩngĩ tũgũkorwo tũkĩharũrũka, ndiũ kana nĩ kũharũrũka kana nĩ kwambata, no nĩ ta kũharũrũka. Okay, tũgũkorwo tũgĩthiĩ harĩa Naivasha. Vasha nĩ tondũ wa safari rally. Koguo wagĩtwaga thĩinĩ wa thikũ ici kuma ũmũthĩ wĩigue tũtirakĩonekana handũ, mandĩ no rĩo tũkageria tũgĩtigĩrĩre atĩ nĩ tuonekana gũkũ na nĩgetha tũthiĩ na mbere na gwaka bũrũri. Ũguo nĩ atĩ batiĩ ũkorwo ũgĩikara ũmboekanĩte oro ũguo harĩa ũkĩrĩ, wĩharĩrĩrie no tũikũrũke Naivasha tũthiĩ tũgakenie maitho. Ĩni na rĩu ndũngĩgĩthiĩ moko matheri nĩ tondũ indo nĩcio ciaragia matukũ tũkĩrĩ, na tondũ ũthiĩ mondo theri nĩ ngũkũhe mbeca, na nĩgetha ũngĩgĩkorwo wĩna mũbango wa kũharũrũka ũkĩharũrũka wĩ mũndũ wĩna indo 300 kũhĩtũkĩra kũrĩa kwa Jaza. Njĩra arĩ hũthũ mũno makĩria nĩ kũhĩtũkĩra pesa pay bill number 570 3131 account name wariga kiugo Jaza wĩkĩre ciringi 99 nĩgetha ũkorwo na kanya ga kwĩhotanĩra ciringi 300. Pay bill number nĩ 570 3131 account name wariga kiugo Jaza ĩkĩra 99 nĩgetha ũkorwo na kanya ga kwĩhotanĩra ciringi 300. No igũteithie maũndũ maingĩ mũno makĩria na no igũkũharũrũkia kũrĩa Vasha. Tondũ tarĩu kũrĩa mwena wa Naivasha, engineer Tash wa Naivasha ajira morning Maina, today is the day, Vasha tuko pamoja sana, na agakiuga atĩ nĩ tũbukĩirwo ha gũkoma kũrĩa Montana Resort. Na nĩgetĩrĩ kũndũ kwega atĩ ndingĩconoka nĩ gũkũigana kĩrathi gĩakwa. Nĩ wega mũno makĩria engineer Tash wa Naivasha mũkĩharĩrĩrie rĩu nĩ tũkũharũrũka mwena ũcio, twĩbangĩte mũno makĩria, nĩ ũkuona ũrĩa no nĩ ahana weterera ũguo nĩ ũgwĩtĩkia nĩ twĩbangĩte na tũgagĩcokia ngatho mũno makĩria. Atwarĩrie na nĩ gũkorwo gĩthoma message kana ndũmĩrĩri cianyu kahinda gatarĩ so, na nĩgetha tũkorwo tũgĩgĩthiĩ na mbere na gũkĩaranĩria. Ngwĩraga mũndũ mwathiagĩrwo gũtuka na gũtirĩ ũndũ ũkoragwo wĩ mũritũ ta mũndũ ũgũthiĩ thabarĩ akĩrĩ wiki, na ũguo nĩkĩo ngwĩraga na gĩtĩo getĩkĩra twambanĩrĩrio kũrĩ oro tene, na nĩgetha tũgakĩambĩrĩria gũkĩmũrĩka ũrĩa maũndũ magĩikarĩte hatarĩ gũkĩrĩa marĩgu. Thĩinĩ wa studio mũthenya wa mũthĩ ndĩna gĩcũkĩ werũ nĩ njamba ya kuma kũrĩa Rware, na nĩwe tũgũkorwo tũgĩtirithania nake thĩinĩ wa ikereka rĩrĩ rĩa NJŨKĩ mũhũnga IRŨA. NJŨKĩ werũ onake no mũteti, na nĩ tũgũkorwo tũgĩkĩaranĩria na tũkĩmenyana kũrĩa thĩinĩ wa kĩama gĩa mũthuri ũyũ ũgwĩtwo Kĩonjori maũndũ maikarĩte atĩa, nĩ tondũ thĩinĩ wa kĩama kĩu ĩkĩtagwo atĩa? TSP. Karibu sana. Kwĩrwo atĩa? Ũtirĩ na kaũru mũthuri. Na niĩ ndĩ mwega. Rware mwatũkĩria kĩ? Rware kũrĩa kũringana na ndĩraigua tondũ no kũmũciĩ ndikoretwo nginyĩte kwa ihinda. Okay. Na tondũ nĩ ngĩkoretwo gũkũ Nairobi mawĩra. Yo miethere gũkũ Nairobi. No njiguĩte kwĩna thayũ mũingĩ mũno, gũtirĩ nyanya ĩkinyĩtwo nĩ mũndũ kana mboco ĩkinyĩtwo. Maũndũ me sawa, no gũtikĩaga tũmaũndũ twĩrĩ tũtatũ. Tũkwenda thayũ. Nĩma. Na bũrũri tũkĩwake ũrĩa gũkĩagĩrĩire. Nĩkĩo tũkaha nĩgetha harĩa hataragĩthiĩ gatoka kiuga. Nĩgetha maũndũ makĩrũngare makĩria. Makorwo me sawa. Kabisa. Asante sana. Njuge nĩ thengi mũno Maina wa Kĩhumo.
nĩ kũnjĩta gũkũ kwa Kameme o tondũ ndakũrire gũkũ nĩ mũciĩ nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana na njuge ngeithia andũ a kũrĩa gwitũ gĩcagi kũndũ gwĩtagwo Mũkũrũ-inĩ andũ a harĩa haitũ ikiranĩro ngeithie mami witũ na baba witũ me hau wetagwo nyina wa Mbũgũ na ithe wa Mbũgũ na ngĩũka haha nginya mũri wa brother yakwa ũrĩa mũkũrũ mũno etagwo Mbũgũ Werũ anja nĩ atwĩrorera na ngũgeithie mũno na andũ a kũrĩa Gĩkondi ndĩmere kũrĩa Gĩkondi no kũrĩa gwitũ gwĩtagwo Rũgĩ no nĩ kwĩ handũ hetagwo Gĩkondi Gĩkondi nĩ ndĩkũĩ nĩ kwarĩ thoko kwarĩ thoko nene mũno kwĩ mwanake waku wĩtagwo Austin Nyaga anja ndakinya haha arũgamaga MCA kũu anja ndakinya haha ndĩmũgeithirie mũno andũ a Gĩkondi na ndakena mũno nĩ gũka haha twarĩrie maũndũ ma bũrũri na ma rũrĩrĩ nĩgetha rũrĩrĩ rũikarage rwĩkĩte atĩa rwĩna ũrugarĩ na rũgĩkengetaga o ta ũrĩa gũkorwo rũgĩka tondũ maũndũ thaa ici ngĩrora rũrĩrĩ ruhana ri maundu titoria mahanaga tene ici ni urakora muikaranie ni umwe muthenya no kurarania ti undu ki ti undu umwe koguo tukorwo twi hamwe ta ruriri tuke hamwe na nigetha ruriri tutikahuke kabisa. Asante sana. Thank you. Nwega muno makiria nwega andu macokanira nigetha makorwo makiaria na mwario omwe tuingire thiini wa ngatheti-ini citu na umuthi tukwambiriria ringi na ndeto tutambagirire nacio muno thiini wa ngatheti ya People Daily. Ũngĩcũthĩrĩria harĩa rũgongo biũ hena ũhoro mwega na ndeto ĩno nĩ ĩtambũrũkĩtio mũno karatathi ka 29 o hakuhĩ harĩa mũico biũ nĩ tondũ tũraria ũhoro wĩgiĩ Safari Rally andũ mararia ũhoro wĩgiĩ Vasha na nĩwakĩigua nĩkĩo ndĩrakĩnyitwo ũgeni kũrĩa mwena wa Naivasha na ngakĩrwo na ndigetange nĩgwa gũkoma tondũ rĩu makiuga gũtikĩrĩ na thendi nĩ ũhoro wĩgiĩ Safari Rally mũthenya nĩtũonire president akĩrugũria utwarithio wa ngari kana macindano maya na muthenya wa ira turonire nake deputy president agicokera ndetoro ino kana nake akinyita itemi na ni mathako makoragwo metereirwo na njira nene muno makiria muno mathako ma Safari ni mega na nguga ni mutongoria minister wa sports ugwitwa Babu na Mwamba ni areka wira mwega muno na wira wambiririo ni thirikari ino irariho ya president Uhuru Kenyatta ni wacokirie maundu ma Safari Rally tondu mambite guthira no mugathe Uhuru Kenyatta akimacokia na thirikari ino ya William Ruto ni ikite wega ni guthi na mbere na kumanyita wega na minister uria wiho Babu na Mwamba tondu no mwanake munini na akathi na mbere na kunyitira sports na aka make sure ati maundu ma Safari Rally ni maguthi na mbere mari guku Kenya na matikaya gutira matikaya kuhuka toya mambite kuhuka ko ni undu mwega ni undu wendia bururi witu wega muno tondu tona nginya andu kuma nja wa bururi magiuka maundu ma Safari Rally ni turonekana thi ngima na yona nginya president witu deputy president witu othe marariho nigetha maundu ma Safari tukorwo twi bururi ati ugukorwo kimenyekana tumenyekanaga na maundu ma gutengera na maundu rugo igwa ma gutengera maundu ma rugby riu tumenyekane piu ngia ni undu wa maundu ma Safari Rally bururi-ini wa Kenya tondu no uraria Kenya ja wa bururi na thiini wa bururi tondu nginya oku Safari Rally hingo ya guka guku Kenya na kuu Naivasha o to andu magithie kuu ri guti agikuria mwena ucio tondu kwina mikawa iku to ria gugathie gukorwo gikinya kuu ri kuria gukoma ri indu gukiriha kiria ukunywa na kiria ukuria indu gukiriha ko kwina andu mona kanyamu ga gwikia ki agwikia muhuko ko ni gugukuria mwena ucio wa Naivasha na andu ingi magukorwo mewira tondu kwina andu magukorwo kuu mena tents magukorwo magikomborithia ko kwa andu makwona kanyamu gwikia muhuko mone kanyamu mangiruma niwe njugua kuihuraga muno ndiga na poli no tuthika tathi ka 29 hena mbica njega muno makiria ndeigua kuihuraga muno makiria guku nginya andu mabinda gukobora tutente uguo wakorwo ukiuga na biashara ni turatanya mbeca ni gukorwo igicenjania moko na njira nene tuguoiga na Naikuru ni kana Naivasha thoni county ya Naikuru ni gukorwo igithie na mbere na kugacira kimondo uko kigacira kimondo tondu kuu riu kuu ri andu kuu makorwo maihurite nginya mikawa igakinya guti handu mundu agikoma wako handu marakoma nginya ngari ni thiini na kuu ikeno cikorwo cikirio njega na ni ukona nginya aini aitu riu nginya ini aitu aguku amugithi ndirona aini aitu othe aithaka ajeni asami agatutura othe meku o nginya maundu mao ni magukorwo maroretwo wega koguo aini kila mundu othe ukorwo kuria ni ra benefit mundu othe mundu inaga agukorwo aku akinira andu akona kanyamu kanini koguo ni ukorwo gikuria na ni ngwiciria within weekend igithira ni magukorwo maragotete kanyamu kega muno nginya thirikari ya county ni uko yonete wega na ni kuhota nginya kwiendia oku haya ni mwago urohanite to kuriganira no togoerwo akiuga ni urakorirwo gicokeyo ni thirikari iyo irarikireho ya mugathe Uhuru wa Kenyatta
na riu ni uiguaga maundu ni ndiganiro riu ni ria yo na ikorwo igitwarithia mwaga uyu na mbere na aiko hari undu ingigacirithia kuri uria maundu maya marari igacirithia makiria nima tugitigana se safari rally tucoke thiini wa karatathi ka namba 1 na nigetha tumurike mangi maria mathiete na mbere na gwikirirwo urito na njira nene ndrona turerwo horo wigie abunge gukorwo makihitukia mawatho mahiu muno makiria imegmainie na uhoro wigie mienderie ya njohi na tugakirwo atiriri kuratuika njohi iria rikiendagio the wa cost of production thogora uria ithondeketwo kana uhuthikite kumithondeka irikoragwo ikiigwo kirathi kia njohi ria thumu oroho turerwo ati abunge ni marakorirwo makiiga mawatho maruru megmainie na housing levy gutigirira ati kigina giki gutiguthie mwena ndiro ni undu mwega muno Maina wa Kimu tondu hingwero kuona njohi ri na ni mundu kwi bwanake ucio gwitwo Kuria Kimani ri ucio chairman wa committee ya finance ri ni arekia undu mwega muno tondu no mwanake munini na ngwicia ni arora maundu ya kwagiriire gwakinya ni mwena ucio wa njohi tondu ni urakora njohi nyingi ati njohi ta tondu ningi cimenyaga tondu ningi ciona cikinyuo no gutheria maundu ni nyonaga cikinyuo ati urakora njohi okorwo ati njohi rumba 250 kuota kana kanuthu no hingo njohi cost of production yake ri ni kindu 300 ukarigwa ati ino njohi noyo yama no branding wakora branding tugeta njohi imwe cikinyuagwo muno ni anake wakora ta njohi itegwo Chrome ri wakora ati ruma ciringi 250 no ngithio rore cost of production yayo ri ni kindu 300 ko ni kuonania ati ri iyo ri branding no ikiritwo hau uguo igekirwo ho iguru no kiria githiini ri ti njohi yo kake ti njohi hiyo hasa wakora ati riu kwina nginya njohi ngita best uguo iyo njohi ciothe branding no iguru no kiria kithiini ti njohi iyo uria agigukorwo iriyo tondu cost of production ri oko ni ciringi 300 ri ati njohi yagikuko kima kindu 450 ka 500 tondu mundu ucio ri atumia mbeca ciake ni undu wa cost of production no nginya a make profit ni akumitwara kuria yagio kwendio maundu macio mothe ri no nginya igukorwo gikinya kindu 500 koguo icio urakora njohi nyingi we urenderio njohi uria no ni taska no kia githini ti taska ni konyagi ona yuko ati kira uranyua ri tikio kia gigukorwo gikatia ukinywa koguo ni maundu mega tondu ni wakora na kitu thiku ici ni manywa njohi acitagi uko cikinyuo njohi cia mikana na ni wakora ati ni makona mathina mire-ini yao na wako matiathi maundu mao magithira kwagiriire na nginya ucio maundu magukoma ma housing levy ati mbeca cikurogotwo cia tax ya maundu ma nyumba icio mbeca citingugitumika na kaundu kangi no ngia citumike gwaka nyumba icio tati ciguthiga ati kuriha maroni twaturonire mubunge wakora githunguri wogwitwo Mheshimiwa Gathoni wa Mucomba kwi ngorari TV ni arauga na radio ni arauga ati no ukorwo thika yenda kurogota mbeca ici ikoe kiriha maroni tukwihoka uguo wire tigwo guguthi na mbere tondu ndwamenya thirikari ndugikimitikia muno no nginya uko 50-50 uko na positive side na negative side so we hope mbeca icio cikurogotwo ri citiguthie kuriha maroni ka kuruta mawira mangi kana guthie ungumania-ini cikorwo cigukwo cia gwaka nyumba uria kwagiriire Thank you. No turakirikanio horo wigie mawatho maiganona maria marahitukirio na maria marakitwo hutia turero horo wigie 16% value added tax ya kindu gitwo maguta na no turakirwo mbeca icio ni ikaigaitwo tukerwo 141 billion health sector ni hetwo kimathika kia billion igana 41 na tugakirwo mbeca iria guthio horo wigie wakini wa maforofora ni billion 250 ingiuga icio ni undu mwega muno tondu ngikora hiu hingo ya eko maundu ma health oko kwi kindu mundu angiheo gia bata muno ni maundu ma afya ukona afya njega mwiri waku ndugakona na gathina handu koguo hingo atona ati thirikari ni rongerera mbeca cia health ni kaundu kega muno tondu ukora ati nginya aciri itu mangirwara ni mauko magicugurikirwa kwagiriire ati thibitari citikwaga ndawa riu icio ni uthia ugakora ati ni uguthi thibitari ya thirikari ugakora ndawa ati wathie gwitia ndawa ndungiona ndawa wi murwaru no urandikirwo karatathi ni ukerwo ati wi murwaru twamenya wi murwaru kiongo kana wi murwaru ndai kana wi na gathina fulani no tutie na ndawa uthie ugure ndawa chemist-ini na gukunja na iko ni mutumia mukuru ka muthuri mukuru ka mwanake munini tani ndai na mbeca ko wakora ati ona wathie gure ndawa na kuunjari ndakuhota kugura ndawa icio koguo thina ucio wathie na mbere na gwika atia kumuthumbura thiini wake ko twamenya uguo thirikari yongera mbeca cia health uko gutikwaga ndawa thibitari mundu athie thibitari akauma ku etwa ni murwaru ku na akaheo ndawa nigetha mathibitari maitu makome sawa maternity ciakwo wega yani maundu gukona maundu mothe mega thiini wa thibitari-ini citu ndu mwega muno makiria tugithii na mbere thiini wa karatathi ka namba 2 reke tumurike ndeto ngi haha
Kirathika namba igire riu turero horo wigie ni no menya gukoretwo kwina discipline koretwo kuo thiini wa ruhonge rwa Afrithi gatagati ka etago NPSC na mundu gwitwo IG Jafeth Kameme na ndeto ino nira korirwo gikinya igoti-ini kuria igoti muthenya wa ira kirathika namba igire gatheti ya People Daily Okia Mtata ni umwe wa ni akorirwo gitwara bitika ino kana ditika no kure igoti-ini na kuria turakorirwo tugikiona igoti likirugamia uhoro wigie promotions iri rakorirwe gikwo ya Afrithi kana Afrithi 514 na ndeto ino yakoretwo igikwo kana mundu wakoretwo akiruta wira uyu ni mundu gwitwo Inspector General Jafeth Kameme nigukorwo kuna jikaikanio muno makiria na riu kuratwikire kurigana Omtata araiga NPSC niyo ina wigiriki wa ukorwo ikiacha andu gathi ni kaundu gwiciria mundu gwitwo Senator Omtata kuma atene ari activist na gwiciria kwa gwikindu kiega andu akumekire kuria Busia County okwa kundu mwega mekire ni gutucagurira mundu gwitwo Okia Omtata tondu Okia Omtata no ngimurora ti senator tu wa Busia ni senator wa Kenya ngima tondu ni mundu raruira maundu ma Kenya na kumarora wega tondu ngirora maundu macio ma borithi ri IG Kameme ni athire aenda go promote officers 514 no wira ucio katiba-ini ri ni wa National Police Service Commission koguo ro akora atiriri uyu ni IG Kameme ena mahinya na kwina commission iri yagi gukwo promote andu acio koguo akora atiriri IG Kameme ni enda gutumira hinya wake ukwagi promote borithi aya na mehinga ma promote ni mundu ta IG Kameme no ukona kindu ati favor kindu gitagwo favorism no kwa promote andu aria angienda no hingo atwahe commission iyo tondu wiho andu acio me commission ini iyo ni mararihwo ni thirikari na wira wao ni go promote andu ta acio so hingo twina National Police Service Commission acio nio magukoma mahetwo wira ucio na ni andu makoma gukoma makirora ati mundu atura promote ena marua mara magirire ne utete wira kwagira ni gukorwo agikate agi promote so Okia Mtata nari akire wira mwega muno guthi igoti-ini no ni marugie kugikona out of court settlement no uge IG na commission no macamanie jai maraniririe maiguana nisa oko commission ikuigwa aya ma promote to mesa wali mathie na meke atia makomesa no utakinyete how out of court settlement ri iyo commission iko niyo ikite atia ihetwo watho ucio koguo Okia Mtata ni arekire wega na ni ngiuga athie na mbe na kuruira Kenya I make sure everything that is happening in the country need to through the right process ya kuringana na katiba itu nditukoretwo lege ona hindi ria minister wa interior ari kuria thina wa bunge ya bururi ni akorirwo akigeria gukimera maiguithanie nigetha matiga gukorwo makionania bara gatagati kao no angikorwo mutaratara undu na huthirwo ki undu na rumirirwo ki watho ona jai goti matiagirwo gukorwo makiguithania ko makindira agikorwo the process iri afati gukorwo ikihũthĩka ndiahũthĩkire tondu no tuone ringi kwina kirugi gwitwo guthingiririo kwa no nginya muiguane na maundu maikare uria mari no njuge tondu riu no akora ugikora commissioners acio ni ukoraga ati ona we tuge riu haria wandikitwo rika mundu munene kumukira ri no ahote kumwendera kindu gitagwo kwendia guaya koguo igwa gwatuika ati maranire java igoti ri no makome subdued gukorwo magitigira na metikio IG Kameme arauga koguo oria wauga no njuge ebu igoti ritwe riuge ati the commission we mundu ikare wira-ini wake okoyo hetwo IG wa borithi ikaire kaini-ini gaku commission ni tondu wihori na kwina andu mandikitwo kuu ri na wira wao ni ucio na ni marihagwo mbeca nyingi ri ebu maute wira o mundu akona wira wake utiakona mundu aingira wira wa mwene itiguo ndugikwate we baina wake humo ni wenda go control Kameme na bado K24 no wenda guthie kugora guthi na mbere ebu uria K24 ikare ku eke maundu make na wigo Kameme eke maundu make nigetha gutigakona disorganization na gutigakwate na kuhura githuri kwa mwena umwe kana uria ungi mani uhoro mwega muno makire tukorwo ni tukoretwo tugithi na mbere na kurumandira nayo yege maini na ndugamano eno na turioro hau ri ndwe kwiragwo rimwe utari uramakio atianga ati usistaajabu ya ukistaajabu ya Musa utaona ya Firauni ya Firauni ni rokire thini wa karatathi kana namba 6 gite kia milioni 1 gaturumo 1 riu mutinda mukiuga ati ni mugurite indo haha gite giki kimwe tu kia deputy governor kirauma milioni 1 gaturumo 1 karatathi kana namba 6 ndeto yo ni tabroketio na njira nene muno makiria weru ndeto kuona oriro gikwaugire ti gukura na ni kwarirwo kahiri ni kona goriro mberaire kana yagukawe riu DG ekigeri-ini ni tondu ni ahaguretwo ni DG wa kuyu wa Siaya deputy governor wa kuria Siaya William Odwol
nĩ akorirwo kĩhagũrwo nĩ MCAs na rĩu fate yake ĩ thĩinĩ wa moko-inĩ ma Senate na rĩu kũrĩa Senate nĩ tũrakĩiguire maũndũ marĩa marakĩhithũrio kĩrĩa nĩkĩo gĩtĩ werũ kĩrĩa nĩkĩo gĩtĩ kĩa milioni 1 nĩ andũ matirĩ mona gĩtĩ kĩa milioni 1 ona nĩ ndĩramakire mũno 1.12 million ngarigwo atĩ kaĩ gĩtĩ gĩkĩ yonire nginya kũrĩa senators marahĩta raini marahĩtanagĩra hau magĩikarĩra maigua kaĩ kĩna kĩ gĩtĩ gĩkĩ atĩ mũndũ kauga nĩ niĩ rĩu nĩ yakwa nĩ hĩtũkirwo mũno mũndũ senator obviously mũndũ ta senator rĩ nĩ mũndũ gwake ikaragĩra itũ cia gũgũrũ no ũngĩona mũndũ ikaragia gĩtĩ kĩa gũgũrũ na wĩna mbia arenda kwara raini handũ aikarĩre aigua atĩ gĩtĩ gĩkĩ kĩrauma milioni 1.12 million na nĩ kĩmwe tu gĩtĩ kĩmwe ũcio nĩ ungumania mũnene mũno wairake ubo turauga atĩ kaunti citũ rĩ nĩ magũkorwo magĩtũmĩra mbeca ya kwagi kaunti citũ ciĩna mbeca nyingĩ mũno na nĩ maheagwo mbeca nyingĩ mũno nĩ thirikari no ũrakora mbeca ici nyingĩ cirathiĩ ungumania-inĩ au gĩtĩ kĩu rĩ ti atĩ gĩtĩ kĩu nĩ kĩa milioni 1 ũguo kũragĩtuĩka in reality rĩ nĩ atĩ ũguo ũkoraga atĩ harĩa hingo ya procurement rĩ kĩrandĩkĩtwo kiuma 1.1 no in reality kiumĩte kĩndũ ta 30 kũratuĩka atĩ ũrĩa wahirwo kandarathi ya gĩtĩ gĩkĩ rĩ nĩwe warĩ thĩ mũno atĩ ũcio rĩu gĩtĩ athiĩte hathara piũ akaga kũrĩa profit ĩna kũrĩa ĩrĩ ĩta gũteithia kaunti nĩwe warĩ na bid ĩrĩa yarĩ ya thĩ mũno makĩria ya 1.1 tondu igwa ukira procurement process ri mundu wage gukora kioyo ri ni mundu uria uraheana wira ucio wakira uheana wagirire no no withi muno tondu ukora kwi mundu ugati gwaka gĩtĩ ta gĩkĩ gĩtĩ njikarĩire kwi mundu ugati no njake gĩtĩ gĩkĩ na ciringi 10 no gĩakauga 20 no gĩakauga 30 no matio ciothe ni undu umwe nduko wa ciringi 10 ko nĩ kuga atĩ kwĩna andũ maugĩte atĩ nginya gĩtĩ kĩu no kime milioni 2 no na maina wakiuma tondu wanagĩkaia itĩrĩ obviously okay nĩ maũndũ makwa magĩthiĩ na mbere na county no ririkane nginya hingo ya kũigwo nginya kũrĩa Bungoma hurumbarũ yaumĩte 100,000 arĩa anga 100,000 wacona ũrĩa wagũrĩte anga nĩ acokirio nĩwe rĩu ngatha ici nĩwe thaa ici ngavana hurumbarũ yaumĩte anga 100,000 kana 600 ma kĩndũ hurumbarũ ĩmwe o ĩno ya hurumbarũ ko nĩ maũndũ makwa magĩthiĩ na mbere na county-inĩ ũkoraga atĩ mũndũ athiĩ ku a supply bairo pens wakora atĩ bairo ĩmwe arenda ciringi 100 bairo ĩmwe igwe haha yumaga ciringi 10 no wetha musape na ciringi 100 ka ciringi 100 nĩ ũkũringana igwe nginya NYS igwe anwa igũra rĩ CS wa kũrĩa kwa NYS maũndũ ma NYS nĩ wakoraga atĩ indo cienda indo cia procure na mbeca nyingĩ mũno ũguo nĩ gaka gakoragwo gacĩra ka counties kana officials a county ka kũiya mbeca ka ungumania atĩ ũkĩrwo supply kĩndũ no ũrĩa ũra supply kĩndũ kĩu rĩ wagi supply na mbeca na mbia cia igũrũ mũno wakora mũndũ ta gĩtĩ kĩu nĩ kĩa 30 kana 20 ici ingĩ mbeca cingĩ ciothe ciĩ hau 900 ma kĩndũ rĩ ciathe mũhuko-inĩ wa mũndũ kana andũ iganona kũu county-inĩ koguo nĩ ungumania mũru mũno no matiakĩrĩa nyingĩ mũno tondũ UC werũ agĩkũrũtwo ũhoro wĩgiĩ 1.12 atiriri mbeca kaisia nyihiria atĩa nĩguo njugaga atĩ rĩu baa nĩ maũndũ maya magũkorwo makĩrwo nĩ MCAs na ikĩo njugaga andũ magĩcagũra atongoria kana tondũ no andũ matirĩ mamenya atĩ counties citũ nĩ cikoragwo na mbeca nyingĩ mũno na andũ kĩrĩa mekaga governors kĩrĩa mekaga ti kwaria no nĩ mamenyaga atĩ most MCAs matithuthuria maũndũ ya kwagĩrĩire nĩkĩo ndio andũ mũgĩcaga tondũ counties ici MCA titakanjũra wa tene ici MCA nĩ mũndũ agũkorwo akĩmenya ũhoro wa budget akĩmenya ũhoro yani mũndũ ũrahota gũthoma maũndũ na aka understand tondũ ũkoraga governor kĩa mareka rĩ mathiaga maũndũ ta maya ũguo magatukania kũu thĩ tondũ nĩ mamenya maybe MCAs aya rĩ matigũkorwo makĩmenya magĩka atĩa makĩhota kũrora ko tũũrie MCAs aitũ hingo maũndũ maya mathiĩ na mbere makorwo magĩka oversight njega mũno gũtigakorwo kwĩna atĩ governors kana CCs a county maragũra indo na indo cia magũra indo na mbeca cia goro magakorwo nĩ mararia mbeca nyingĩ mũno koguo na MCAs mahana okio mtata o kũrĩa okorwo nĩ kũrĩa gwitũ Nyĩrĩ MCAs akũ kwanja mbeũ njĩthĩ amekũ tondũ twĩna mbeũ njĩthĩ me MCAs Nyĩrĩ county maka oversight government ya kahiga wega okorwo nĩ kũrĩa Western kana kwa Nyanza MCAs othe moke hamwe mathiage bunge tondũ kwaga nginya thaa ici MCAs ingĩ matithiaga bunge atĩ budget irahakĩtio matiatindanĩra maũndũ marĩa governor areka matiatindanĩra hau nĩho ũkoraga governors makorwo na kanya ga kũiya mbeca na gwĩka maũndũ ta maya kono nginya ũkona oversight njega through MCAs na nĩgetha matigetĩkĩre mbeca cia mũingĩ ciria counties cia mathibitarĩ cia mabarabara cithie mĩhuko-inĩ ya andũ cia gwĩkenia poli tũcokerie gĩtĩ kĩu mwĩroreria kĩone gĩtĩ kĩa milioni 1 tigĩtĩ gĩa kuona nĩ rita rĩmwe TV-inĩ nĩ tũcokerie gĩtĩ kĩu kĩa 1.12 million na nĩgetha mwĩroreria kĩone ũrĩa mbeca ciake ikoretwo no korwo gũkũ nĩ kũrĩa Siaya no igoti ritũ by the way
nĩ tondũ mbeca icio nĩ iria tũrerwo gũkũ tũrute magoti nĩ tondũ harĩ magoti marĩa tũraruta hena gĩcunjĩ kĩrĩa kĩrathiĩ thĩinĩ wa county na nĩ wakĩona mwago wa rĩu nĩ deputy governor ũkĩrĩ na gĩtĩ gĩkĩ na gĩkĩ no ũguo ndakwĩra nĩ atĩ kĩrauma mirioni kĩatuĩkire kĩagũrirwo ti kĩrauma tondũ nĩ kĩrĩkĩtie kũgũrwo mirioni 1.2 na kũratuĩka kwĩna ingĩ ta igĩrĩ ũguo irarĩ cia 500 tũrĩa tũtarakĩrĩ twa goro mũno makĩria koguo ũguo kũu nĩ kũrĩa mwena wa Siaya nĩ tũcoke gũkũ Nairobi tũkĩmenye marĩa maragĩthiĩ na mbere gũkũ na tũgĩthiĩ na mbere na gũkĩaranĩria na wega ngũririkania atĩ ndĩ na mbeca na rĩu ningĩ ndoga nĩ 300 na ndamera gĩtene kĩa mirioni mahota kwareta cia nyiha mũno no nĩ mbeca ngari ciagĩirwo okay 300 kũrĩ mũhotani witũ wa mbere ikĩgera thaa ĩmwe cia rũcinĩ nĩ njĩra hũthũ mũno makĩria pay bill ya 570 31 na kautĩre mwandĩke kiugo jaza wĩkĩre 99 nigetha wihotanire 300 pay bill ya 570 31 account name arega kiugo jaza ikira 99 nigetha ukorwo wina kanya ga kwihotanira ciringi 300 thĩinĩ wa ikereka rĩrĩ rĩa mbere tũgĩthiĩ na mbere na kũmũrĩka marĩa mekĩrĩirwo ũritũ thĩinĩ wa ngathĩti-inĩ citũ karatathi ka namba 3 hena twĩra tũhutia mũno makĩria werũ nĩ tondũ ĩraria ũhoro wĩgiĩ Nairobi ĩno tũrĩ na Nairobi ĩno nĩ ũĩ mũno yakwo nĩ andũ a Mũrang'a rĩu hau nĩ nyendaga kwambatia kĩrĩa kĩndoho no rĩu Governor Sakaja nĩ na mũtaratara mwerũ wa gũkorwo agĩcokia riri wa Nairobi na ngathĩti ĩno ĩroiga gũkũ ndio ĩrĩa tũgũciĩta gukoretwo hena gatagati ka manyũmba ri tukorindo-inĩ tuu ri ni gukoretwo gwikundu guthukanu muno makiria ona kuri andu mathiaga kurugama kundu kuriku na Nairobi gakorwo ithuku muno makiria riu ni kuri na mutaratara wa gucokia weru mucii wa Nairobi na witagwo weru hena mutaratara wiguo Sakaja arenda gucokia riri wa Nairobi na njira ya kweheria nginya endia a miariro thiini wa matauni-ini na kana thĩinĩ wa street-inĩ ũcio othe makorwo magĩtwarwo thĩinĩ wa icigo ici iria ciakorirwo itiganĩirio iria rĩu marenda gũcithondeka nĩ ũndũ niĩ no njuge ũguo governor wĩtagwo Sakaja tondũ nowe governor gũkũ gwitũ Nairobi tũrĩ governor o mũndũ akorwo na governor kũrĩa umĩte gĩcagi na kwanyu kwa wĩikaraga nĩ areka ũndũ mwega ũyũ nĩ ũndũ niĩ ingiuga nĩ mwega tondũ mabũrũri marĩa mathiĩte na mbere ũngĩrora mabũrũri marĩa mathiĩte na mbere thĩ ng'ima nĩ makoragwo na kĩndũ kĩu gĩtagwo atĩ okorwo nĩ andũ hawkers na kĩ matigakorwo CBD tondũ hingo wakorwo CBD nĩ gũkorwo na disorganization nyingĩ mũno na gũgakorwo nginya na gũtirĩ neat kone ũguo Sakaja amethere handũ maume CBD makorwo matwarwo handũ gũtuĩkage atĩ haha nĩho hawkers atĩ ũngĩenda hawker nĩ wamenya harĩa ũkũmakora tondũ hingo CBD yagĩgũkorwo rĩ central business district nĩ kũndũ gwa biacara no ti biacara cia hawkers na nĩ andũ aitũ mũno nĩ andũ twendete mũno ti atĩ nĩ kũmaingata aramaingata no handũ arenda kũmatwara handũ hega o twaigua matuĩkaga nĩ gũkorwo na bus terminals cia matatũ cikoragwo handũ nĩ organize Nairobi koguo nĩ no ndĩramũsupport tũtware hawkers handũ hamwe makoragwo handũ hamwe nginya bathi okorwo nĩ harĩa maugaga o cikinyage ngara twakinya hau tũgokaga okorwo nĩ magũrũ nginya taũni nigetha gũkorwo na organized city na nĩ maũndũ makoragwo kuo na Sakaja ũrĩa areka no tũratwonaga kũrĩa kũndũ gwĩtagwo Rwanda gwa Kameme makorwo mekĩte na mabũrũri maya mathiĩte na mbere nigetha taũni ya Nairobi ĩkorwo ĩgacĩru ĩkorwo ĩtheru na gũkorwo kwĩ organized tondũ nigetha city ĩthiĩ na mbere wega it have to be organized na ĩkorwo neat. Thank you. Karatathi ka namba 7 kararia ũhoro wĩgiĩ 17 billion iria irĩkĩtie kũrekererio nĩ thirikari na nigetha ikorwo ikirekererio kuri ari akuru kana kigina kiria kĩragwa akuru aitũ rĩu thirikari nĩ irakorirwo igĩkirekereria kigina gĩa ciringi bilioni 17 60.7 billion na iria igũkorwo rĩu igĩteithĩrĩria thĩinĩ wa mũtaratara wa inua jamii nĩ mũtaratara akuru nĩ marakoretwo magĩteta mũno makĩria nĩ tondũ nĩ mahana ta makorirwo magĩtiganĩrio ngwĩciria kuma November matikoretwo magĩikĩrio kĩndũ nĩ kaũndũ kega thirikari ĩragĩkire tondũ ũguo nĩ maikarĩte mũno tondũ na cũcũ witũ harĩa handũ hetagwo gĩa thũgũ nĩ aheagwo kanyamũ kanini thutha wa mweri ahingo hau nĩ maheagwo na nĩ atumia aingĩ mũno ta kũu gĩcagi gwitũ atumia akũrũ njũĩ maheagwo na kanyamũ kau nĩ gateithagia mũno atumia akũrũ na athuri aya akũrũ tondũ andũ aya akũrũ nĩo matwakĩire bũrũri ũyũ witũ
ona wakora ingia ya kuru nio maruire nginya haro ya mau tondu maru kana ona kwa matiaruire ri mari twana tunino hingo ya mau ni matigirwo micini yao ni aciari yao ni manya marike tondu aciari ni mathiete kurwa kuria hingo ya mau magatigwo mucii koguo ni njuge andu anio matwakire bururi nginya hau ukinyete na ni twagukorwo tukimarora wega bururi wothe nigetha ukorwo kirathimo ni mwene nyaga no nginya rore ciana na andu aria akuru wega tondu engi twi haha gatagati tuhota gukona meguthai no hote gukinya handu no ko ni kamujengo kana handu we gutho rute wira waku one kanyamu ka muhu no andu aya akuru na ciana matingihota gwika uguo koguo thirikari yothe irarora andu akuru wega na ciana wega ni thirikari irathimagwo na bururi urathimagwo tondu tutingikira uguo tukionaga andu itu akuru tondu mbeca ici maheagwo ri 2,000 he mutumia muku ka muthuri mukuru ni mbeca nyingi muno wame guti handu aragithi we muci agura kamutu gacukari na tutawa tu athia akaheo tutawa ucio ni mutumia muiganiru na atu aria matagithuri uguo maundu ma bururi mathiaga wega koguo ni manyaririe hinda iraihu no tuga thirikari iragikire wega tondu ni irakimaheire mbeca icio na nguhoya kuma na haha guthi na mbere ni ri maheaga mbeca icio o mweri nigetha makorwo magikara maica magirire na mature miaka mingi. Thank you. Tukiuma thini wa ngatheti ya People Daily na korwo aitu ni andu avata to kuria guku tugikaragira ite cia mamilioni ma mbeca na hidio ono guthinikana marathinikana na nio maroireire bururi uyu thini wa ngatheti ya Daily Nation iraria uhoro wigie ati Raila the wounded general kuratuika ati Raila Odinga hana ta mundu riu mugurarie ni tondu kuragituika ati no arathie na mbere na guteuge wake utati na athie na mbere na gukihatiririo ni President William Ruto na gwatuika nginya nyaguti ciake thini wa bunge no guthirathie na mbere na gukorwo igicenjia miena ya kiuteti na gukorwo makionekana gukorwo magithie na mbere na kunyita thirikari baru handu ha gukorwo makirumirira Raila Odinga kana mwena wa mung'ethaniro na gatheti rori atiriri is he down and out or will he fight back? Mutongoria ugwitwo Raila Odinga ni mutongoria ngoragwo hete gitio muno ni statesman wa bururi uyu wa Kenya na ni mundu ngoragwo nieta gicuki weru ngirora atongoria bururi wa Kenya aria hete gitio muno mena nduta Uhuru wa Kenyatta William Samoei Ruto na Raila Odinga othe ani atongoria itu othe na netu tuhete gitio no njuge mundu gwitwo Raila Odinga ndungimutwira muno ati uge tondu nditumuonete kuma tene kuma hingo ya 2007 agwa watuika ni athira ningi acoka ta prime minister 2013 andu makuga ni athira ningi agoka na kaundu 2017 andu makuga ni athira agoka na kaundu so this time round die kana no agoka na kaundu kangi keru but ungirora maundu akora igana mathi kuria bunge ni ahurirwo rucamiru nene muno tondu hingoro na ati mwena wa Kenya kwanza kana thirikari ni irahota kugia kura igana ya ite kindu wako ati thirikari ikirio kura ni kindu MPs 180 something na mwena wa mung'ethaniro ikio ni andu 80 something hena difference ya MPs hakuhe igana rimwe iyo riu ni rucamiru nene muno but ndungijaji mundu kuringana na bunge tondu abunge nduki uria guthiaga ona ngirora hingo ya magicagurwo ri Azimio yake na bunge ingi ta coalition no riu ni aingi ni mathiete mwena wa thirikari koguo tutinge mutwira matua ni undu wa bunge tondu tuonete nginya MPs ni makiguragwo ni ukwaga kwina MP maruma mwena magathi mwena uyu so ingiuga time will tell time ne kuheana na ne njori go macoka maandamano tondu no ungitora mundu kuringana na MPs ri no coke umurore na ritho riri ringi umurore atiriri athie kuri andu ake ri andu ake no maramurumirira koguo tukuga only time will tell kana ni wounded gathiti rauga because ni mutonga tuonaga ni andu agukona ta macoka thi magacoka magakunuka ringi koguo rita ri ndingeto kumutwira cira njuge ka ni wounded ka ti wounded but only time will tell no gwihoka ta coalition ni mago keep government in check na ni ndingiwa na ndingeta atwike wounded ndingeta atwike ni muhinyiririe ka gutwike ati Raila Odinga ni muthiru tondu igo gwatwika ati Raila Odinga ni muthiru ri na nwe ndeto hingo kungihitana ni athiaga akaria mugambo thirikari igathikiriria ri utiko gwikwega tondu twagukona thirikari very strong na bado opposition very strong nigetha haria thirikari eka wega gwatwe ni atwikaga ni eka wega haria athie uru mung'ethaniro ugakorwo we strong ukamauta mahitia nigetha bururi uthi na mbere wega kabisa. Thank you. Tukimuthini wa ngatheti ya Daily Nation ndagika icio igire ndi nacio haria iguru fiu turerwo ati thogora wa mutu wa gukorwo ukiambatira unga prices to shoot up wetweka ati millers kana athei mitu maroiga gutire na mbembe cia kuigana maroiga ati thirikari ni regete gukorwo ikimari hathiri wa ciringi bilioni 2.5 wa kindu kiretwo maize subsidy.
nĩguo thirikari kwaga kũrĩha miraca cio ti kaũndũ kega tondũ andũ aya nĩo mateithagia bũrũri hingo kwĩna gathĩna nĩ ũkoraga nĩ maheaga nginya thirikari maheana mũtu nĩ makahe mĩtu ĩno thirikari ya bũrĩ macoke marĩhagwo baadaye kono njuge thirikari nĩ gũkorwo ĩkĩrĩha andũ tacio tondũ hingo mũtu wathiĩ igũrũ nĩ kũhinyĩrĩria mwananchi wa kawaida tondũ andũ aingĩ thaa ici matũragio nĩ mũtu nĩguo mehokete hingo wathiĩ igũrũ nĩ ũkoraga atĩ nginya atĩ ũrakora ciana ciraga gũthiĩ cukuru kĩroko tondũ citirĩ kĩndũ gĩa gũkua kana kĩndũ kĩngĩrũma nĩ onire Gavana Sakaja akiuga atĩ athiĩ cukuru akaigua atĩ ciana gacio mũngĩenda tũmwĩkire atĩa ũrĩa ciana ciuga tũkwenda mũtũgũrĩre mbathi mũkwenda mũtũgũrĩre mĩbira ya gũthaka twenda kĩndũ tũngĩrĩa na hingo mũtu agithie na mbere igũrũ gũtigo kuga atĩ ciana citũ cigũthiĩ na mbere na kũrarĩra koguo hingo thirikari ĩreka maũndũ macio ti wega mũtu ũthiĩ igũrũ ti wega tondũ hingo wathiĩ igũrũ nĩ ciana cia thĩni cirona ũru ciana cia itonga citingĩona ũru tondũ nĩ ũkĩũĩ mũrĩa na gaciko namenyaga mũrĩa na kana nĩ ekaga atĩa nĩ arahe tiguo koguo njuge gũtirĩ ũndũ mwega thirikari ũrĩa ĩngĩhota kũrĩha andũ aya nĩgetha nginya thogora wa mũtu ũhote gũkorwo ũgĩthiĩ kabisa. Thank you weru ni tondu mahinda macio ndagika imwe nigetha ukorwo tukainĩkĩrĩria ndauga nĩ thengi mũno Maina wa Kĩhumo na njuge no twaruta wĩra kũrĩa kĩama-inĩ gĩa The Service Party gĩa TSP tũtongoretwo nĩ Mheshimiwa Mwangi wa Kĩũnjũrĩ na CEO witũ wĩtagwo Wambui Kĩmathi na nĩ ũkuona mũthenya wa iyo Mheshimiwa Mwangi Kĩũnjũrĩ MP wa kũrĩa Laikipia nĩ athire kũrĩa gwĩ committee-inĩ ya bunge nigetha atware proposal ĩno ya bill yake aenda kũrehe ya gũteithia gĩcigo kĩa Mount Kenya nigetha gũtigakorwo na constituency ona ĩmwe ĩgũkorwo ĩgĩbunjwo Mount Kenya constituency ta ya gwitũ mũkũrũ-inĩ yatwĩkĩte nĩ ĩmwe ya iria cigũkorwo cikĩninwo na atetu no rĩu nĩ athire kũrĩa bunge nĩ enda kũrehe bill atĩ gũtirĩ constituency ona ĩmwe ĩgũkorwo ĩkĩninwo na mbeca cigayagwo kũringana na mũingĩ wa andũ yatũkaga one man one vote one shilling koguo Mheshimiwa Mwangi wa Kĩũnjũrĩ nĩ agũtwara motion ĩyo bunge bill ĩyo ĩcirĩrwo nigetha gĩcigo kĩa Mount Kenya tondũ tũrĩ andũ aingĩ gĩkorwo gĩkĩgaĩrwo mbeca kũringana na mũingĩ wa andũ na nĩ thengio mũno na njuge Ngai wa moyo mũrathime na andũ othe a Kenya makona weekend njega ya ikeno na maũndũ mega na maroro mama thengio mũno aya nĩ wega mũno makĩria weekend na ikeno no rĩu tũgũthiĩ vaca wenda tũikũrũke ũnjĩre thengio mũno weru nĩ wega Nyĩrĩ nĩ njũĩ mũrĩ o thayũ andũ a Nyĩrĩ mathiĩ na mbere na gwĩkũria taranda mũno makĩria kũrĩa mũkũrũ-inĩ na nĩ tũkorwo tũgĩikĩrie tũgũcokereria ici tondũ twĩna MCAs na tũgũkorwo tũkĩaria ũhoro wĩgiĩ wĩigĩrĩrĩki wa MCAs thĩinĩ wa county mũndũ gwĩtwo deputy governor kũrĩa Siaya aroiga atĩ MCAs nĩ kĩmanjĩka kĩa mbeca manengereirio nĩgetha mamũthũkĩria rĩtwa na koiga we niĩ ona tini ndangonete gĩtĩ gĩkĩ oversight ĩkũ thĩinĩ wa county nĩ tondũ ũngĩona handũ hatoga ũmenye kamwaki kenjĩra tokorwo hihi nĩguo kũhana Kiambu tokorwo Nairobi nĩguo tũrĩo okay twambe twĩkĩrie tũgĩũka na 300 tũgĩthiaga na mbere na DJ Jan 254 ndũgathiĩ kũraya Kameme TV. Kameme TV manyitanĩire na kanitha wa Grace Chapel Fellowship Center Donholm ũrĩa ũtongoragio nĩ Bishop Dr. Jane King'ori nĩ maragwĩtĩra a power packed kesha na kĩrugũrio kĩa Bishop Jane King'ori Foundation nĩ Friday tarĩki 30 mweri ũyũ kwambĩrĩria thaa 1 cia ũtukũ. Kĩgoco gĩgatongorio nĩ Martin Janet and the Band, Karago wa Muraya, Shiru Ann, Sege wa Wiri na aini angĩ aingĩ. Presiding minister nĩ Reverend Ben wa JCM. Nĩ kesha